Wa studio tuina Madam Jambi Koikai. Yes. Boom boom boom. I don't know what Oro wako. Uri okuo. Ndirio kona Mwathani Jesu. Ni ndake na by the way ni gukuona. Yes, ona. Ndona onokorwo kwina challenges. Yes. You still look healthy. Yes, gaine gai. Ni weru wa Mwathani no guingiuga tondu ariri. Kwina andu aingi muno maragerera maundu maingi. Na kwina andu aingi maragerera miaki. No miaki iyo ri ni ukugerera nayo nawe. Yes. Riu ri. Yes. Area camera namba ithatu haria ri. No camera namba igiri ri haria ri. Yes. Na ndrajire macuire makwa na iguo meumi. Ya botige ni tukweria horo wa njuire yo. Yes. Camera namba igiri ri haria ri tambo geithanie. Yes. Na wire murori wetagwo atia kwanyu niku. Coka tuthie na mbere. All right, ni jitagwo Jambi wa Koikai. Na gwitũ nĩ Kawangware, njereirwo Kawangware na ndurĩte media-inĩ karĩa manjũĩ, ndanjirie KBC, Metro FM, ngĩcoka ngĩthiĩ Nation TV na ngĩcoka ngĩruta wĩra QFM na QTV. Wĩra wakwa no rege, andũ othe manjũĩ. Wĩra wakwa no rege, gũtirĩ ũndũ ũngĩ. DC rĩ, tondũ na cihũrĩte ngũbia-inĩ rĩ, ũrerete mĩaka igana? Ndete mĩaka rĩu hakuhĩ ngiga mĩaka igana kamugwanja kana makiria ndo athie Kenya thimia kamugwanja acha ndidandi wecirie kurera dread niki tondu ariri konya ni saluni ile ndathiaga ri mona kesho ni andihagia goro muno guthondeka we aga treatment o wiki ndie ngiri ai na ndiare wira to niki ureka ranjuĩ but no mwaka ingi ari theru true ni nona na anyway long story short ni ndathire handu ngikidwo ndakidwo ri mutumia uria wangindire ri ngia kugia infection iyo ri ikianjia kwambata riri ringi ritukirora ri mutu wothe nu haha wina infection ngithie kwenda gitari kijari no mwaka ukienje njuri ngikejana ni gudate gukenda ndendete kuna majuiri muno riu ngikeenja riu ndenja ri kena tiri tori ni agora ndi waregeri ndigire dread na ndigire na stress na ciakwa ni nditwara saruni ni no guthambia thambagia ngeci umba ngovia uguo tu gacithambia tu na niguo sile queen tumaugaga ona yero makamuto moke na yero makamuto tekindo no na ndira ugire ndikwenja ri kari gani no munene waku no akwire ahotha ama ne kwandikirwo memo yes na tiwega riu ri uraigua te ni ndaigua wega no riu nitukinyite mweri wa keri na ni ndirathi 23rd niguo ndirathi Ruraya na njagithitie mbeca kuma October kwa andu aria moi maundu maria ngereire ngoretwo ndi murwaru muno ngoretwo na murimu witagwo endometriosis na endometriosis ni murimu anyita atumia aingi muno ucio ni murimu hana ate tondu ona nie ni struggle kugeria ndi thathaukirwo biu menye ni murimu wa githemba gani ni murimu hana ate niki uikaga thiini wa mwiri ni murimu wa kahinda period ni murimu wa kahinda totorete twiritwo atiriri ithuĩ ta iritu kana atumia riria banjia kuona kahinda wakinya miaka 13 kana miaka 14 ukerwa atiriri mutumia riria anjia kuona kahinda kana mwiritu riria anjia kuona kahinda ni gakoragwo na ruo ruingi no ndukamake ruo ruu ri ni rugathira weka atia wagia mwana na ni maheni tima kwe age ruo ruthiraga magia mwana no tiothe niguo ni tiothe na riu ri murimu cells iria citumaga kahinda gagakorwo kena ruo ri nicio cietagwo endometriosis na miaka yo yothe tondu ni tuturite twiritwo atiriri endometriosis ni tuturite twiritwo atiriri kahinda wona kahinda ruo ruu ni rugathira wagia mwana haya gwina miaka 13 ni wanjie ruo riu by the time uragia mwana ni miaka igana ni miaka 10 na kindu ni miaka 10 na kindu tondu tani rira ndajie kuona kahinda ndi miaka 13 ndoite na ruo for 18 years until 2 years ago ruo ruu ri ndirikana cucu itu akinjira atiriri Jambi ndukamake ruo ruu ni gugathira ona ni ndari na ruo ta ruu my mom oguo akanjira atiriri ndukamake ruo ruu ni wekatia ni ruguthira 2 years ago kenje kuigua ruo githuri odona kahinda ngakorora odona kahinda ngaigua ruo rutari rwa kawaida riu ri cucu itu akirwara cancer at that time na ni ndirikana ngigithie TV ni ngigithie gucagithia mbeca cia my grandmother tondu ni ndarirwo ni cucu witu na my mom
Riu de TV ne geje kugore ndaigua na githuri gya gore kiradura mwire tu ni tamui akindromia inbox akijira atiriri gwiciria wina gathina karia ndinaku ikatiriri thi Aga Khan kwi ndagitari witagwo Dr. Patel uthi umuone umwire uri uraigua ngigithie ngikimwona akinjiria atiriri wina kahinda ngimira ii akinjiria ni gukorora akinjira ii riu ndenda twike test ho itagwo laparoscopy na laparoscopy ino ri ni ngiri magana mau aramire gikiuga atiriri riu ni ndikire na mbeca ini ona ndeciragia no homa ire katia athumbura ino tugigicaria mbeca tugetha mbeca tugigiciona ngithie ngiko test yo ndeko test yo niguo ndagitari anjiriria atiriri ndina murimu witagwo endometriosis na riu endometriosis thoracic endometriosis cells icio ciumite uterus-ini cigoka nginya mahuri-ini tondu wa miaka yo yothe nduritwo njiritwo atia ruo ni ruguthira na ndiathire thibitari kurorwo riu cells icio cikinya mahuri-ini ri o mweri ndina kahinda cells icio cikaura mahuri-ini koguo ri mahuri makomaga collapse o mweri last year alone njikitwo thijitwo maita 10 last year Risaya mwisho ndathi thibitari ndagitari akakinjira ati njambiri guguthinja ringi riu ri ndiguguthinja ringi tondu ndaguthinja ringi riu gutiri undu tureka I'm not stopping the disease and I'm not going to the root cause of the condition. No muhaka tucarie a specialist. Aikejera no muhaka tucarie a specialist tondu mandagitari mani makioaine na gigithi online geje gwika research givudithio horo konini na murimu uyu na ngiona kwina millions of women who are suffering in silence. Thinathi to Africa, to Kenya, even in the States. Rugeje kwaria nao makeje kujira what to do and what not to do, and I was directed to the Center for Endometriosis Care in Atlanta na tukeje kwaria ndagitari ucio na makeje kwaria ndagitari wakwa makijira cost of treatment ni 10 million na twari mweri wa 10 last October ni ndi mbeca ndire wira ndire atia kikiuga atiriri mundu wa Ngai ni kwiyari ni ngiyumiria na ngiyaria na ngiuga atiriri riu ni ndina thina uyu na ni ndahoya uteithio na hau no tu ngiuga ni Ngai unginyitie haha tondu ni ndurite ni ndi mundu wa andu ni ndurite na andu ni ndetwo ni andu riu ona tukinyite ni Ngai na riu tutigitie milioni 2 tucangiritie milioni kuma October ya last year yes ginya riu ni muhotete ku raise ciringi milioni 8 ni Ngai ni munene reke Ngai ni munene yes. Riu ri milioni ici igiri ri no ginya tuone tondu tutiege kurekereria riu ri rucio wina mwena ni murathie gucangithia mbeca ici ciringi milioni 2 ona kiria rucio ri uguo kwenda kwira rucio kwina show igakorwo handu hetagwo Alchemist Westlands na niguo gakorwo na artists othe Nameless, Sauti Sol, Calligraph othe ni magoka na tickets ni 1000 but nijue kwa andu matangihota guka na tuna pay bill na pay bill number yakwa ni 490681 account name ni Jabi yes rucio tatweretheria atiriri okay cwe kanjiriria thaa cigana wauga artist iria magoka Sauti Sol Nameless Waire Calligraph Jua Kali A-list yes Jua Kali the watakuko wote wote cwe kanjiriria thaa cigana cwe kanjiria 6 pm thinacara ginya thaa cigana ginya kiroko ginya kino okay haya koguo tugacemania Alchemist rucio thinacara hwaini ginyagia rucine nigetha tukorwo tukiraise mbeca cia gutwara Jabi Koikai thibitari kuria mwena wa Atlanta yes murimu uyu ri tondu wikite research nyingi muno no uguo wauga ni atiriri ona ni ti hinde mwe njiguite muiretu akiuga na ni uraigua ruo muno nda ni hutingimenya maundu macio no ruo kaigua na tire mweri mundu tocio kurigana na research iria wikite weri no ria magindagitari maku makwirite ri undu ucio umaganaga na ku na mundu angika atia well kwaja undu ucio gutire mundu wi kuria murimu ucio umanaga nakuo tondu nimekete research but nimugaga ni genetics na kwina gimaruga even environmental issues but gutire mundu uwi piu gutire mundu ungikwira gutire ndagitari ungikwira atiriri endometriosis na ndagitari ni ukuga atiriri homa ri ni ukuge kwina tiri kana rukungu kiki but endometriosis gutire mundu uwi ona mutumia uciarite no anyitwo ni endometriosis hau niho ingenda andu othe mamenye na ni gwenda muno ona women representatives aito make research
tuhote kunyitana nao niguo tuhote gwika atia kubundithia atumia uria mangi kana ciana iria cie cukuru tondu maita maingi muno ni maria tuthiaga thibitari tukaheo contraceptives na riu wambirire kuhe mwana wa miaka 13 contraceptives ni ciguteithia no citigwika atia citigumutigithia ruo it's just for a short time na after that after arikia kunywa contraceptives icio ruo ru rugacoka na makiria nini ndikanaga nini ndatwarirwo thibitari ngiheo contraceptives na riu ri aciari itu no aria wambiririe kuhe mwana contraceptives akaje kwira ndagitari ramenya tondu nginya riu ona ucio ni mwana iroka na idea ingi yes iroka na idea ingi na riu ni mwana urakihe contraceptives but aciari itu ni magirirwo kumenya atiriri contraceptives ici by the way ni citeithagia kunyitirira kahinda kau but mwana ucio arikia contraceptives kunywa contraceptives icio ruo rugacoka makiria mauria ninge mundu anjiriirie contraceptives miaka 13 ri gugikinya miaka 45 hindi ria iyo ni miaka 30 ndunginywa contraceptives miaka 30 ndunginywa miaka contraceptives ndunginywa contraceptives miaka yothe afu ndunginingi murimo uyu ri no unyure contraceptive kana uthinjwo no na tauni thijitwo maita 10 ndina murata kwa wiho ona turadi thibitari kumuna iyo o ruo rwa aigua ruo gwa gategire thibitari agathinjwo tondu na endometriosis e maraini ariwo na kioro ndangehota gujira makathijwo niguo endometriosis cihote gwika atia kurutwo niguo hote guthie kioro yes rucio cokera haria rucio tugakorwo Alchemist Westlands no jarie Facebook ini korwo ndui hari Alchemist ri but korwo ndungihota guka pay bill number yakwa ni 490681 490681 account name ni Jabi nie ni ngoka thengio muno ndiko muno rucio thinacara nginya gukie ni ngatho muno ni undu wa guka guku gwitu na undu wa kwaraniria na iguru undu uri urangenia muno ni atiriri ni uratheka wi mukengu uthio waku ni uronekana wi na utheri muingi muno Ngai witu agwike wega na akuhonie amen tunawe na muno na mahoya thengio muno ndacoka muno ni wa kameme onawe rucio tugacamania Alchemist kuria Westlands nigetha tuhote guteithiriria Jabi koikai tondu murimu ni witu ithuothe na Ngai tuteithanie haria tungihota ndugathie kuraya tuthie na mbere na kwebarita